Nayo thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ ĩnyitanĩire na kambuni ya wendia wa soda ya Coca-Cola nĩ gũkorwo ĩkĩhe andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra kũgerera kũmahe indo cia kwanjia biacara taũni-inĩ ĩno, na mĩhang'o ĩyo nĩ yanjĩrĩirie. Martin Mũnene nĩ aratarĩria. Anake aya na airĩtu kuma matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mekinyĩtie kwamũkĩra indo cikũmahotithia kwanjia biacara ya wendia wa soda kaunti-inĩ ĩno. Nĩ thutha wa thirikari ya kaunti kũgĩa na ngirimiti na kambuni ya soda ĩmahe indo cia wĩra, nayo thirikari ĩmagũrĩre indo cia kwendia mahote kwanjia wĩra. Tũtĩ na maheo cooler box, na ithuĩ ta county nĩ tũramagũrĩra thonda kiro I mean, kirĩti 4 na energy drinks, nĩgetha mũndũ athiĩ ambĩrĩrie kawĩra kana kabiacara karĩa angĩhũra. Tũgũcoka tũmahe handũ marĩendagĩria o mũndũ harĩa kũringana na maumĩte county yothe, na ta governor nĩ ndĩramahe mĩeri 6 matakũrĩhio license. Ũguo tũrĩ haha kũma empower, kũmahe mwĩhoko wa rũciũ atĩ mũndũ no ambĩrĩrie hanini, mũndũ no ambie gũsave kĩndũ kĩnini na atuĩke mũndũ mũtũrĩre-inĩ thutha-inĩ. Kwanjia biacara ĩno, na nĩ tũranjia na andũ 80 mũthenya wa ũmũthĩ, no program ĩno already nĩ tũregistrĩte andũ 150. Ũguo andũ acio nĩ tũkũma support, nĩ tũkũruta wĩra nao nĩguo makinye gwĩkinyĩra wĩra-inĩ ũcio. Anake na airĩtu arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ makĩũkenera, maugĩte nĩ ũgũkorwo na ũguni mũnene na ũmeherie ũkombo-inĩ wa kwaraga rũhĩ. Arĩa matarĩ employed, tondũ reke tuge kũu nja ti kũhũthũ, na nĩ tũra wish atĩ korwo maũndũ maya no makorwo makĩkĩrĩrwo mũno nginya other parts of the country, nĩgetha a youth makorwo mena kĩndũ mangĩikia mũhuko. Koguo ta ithuĩ arĩa tũra benefit kuma the Kuza Kazi Initiative, twa twina ambitions cia gũtuĩka one of the best distributors gũkũ Nyĩrĩ. Wa kerĩ No thengia ya ũteithio ũyũ, thirikari ya kaunti yugĩte nĩ ĩrageria kũrehe kambuni itiganĩte cia andũ kĩũmbe kũgeria kũnyitanĩra gũtirĩrĩra iroto cia andũ ethĩ. Twananyitanĩra na angĩ ta USAID na rĩu Coca-Cola nĩ mokĩte on board, na nĩ tũretha angĩ partners moke tũnyitane nao nĩgetha tũhote gũ support youth, tondũ government ndĩngĩhota gũ support youth ĩrĩ iki, no mũhaka tũnyitane na partners arĩa angĩ nĩgetha tũhote gũteithia youth yaitũ. Mahete mathomo ma wĩra ũcio, nĩ tũrĩ maroraga, nĩ tũkũmateithia na nĩ tũkũhakikisha atĩ andũ acio nĩ makinyĩra na nĩ mahota kũruta wĩra mwega, na nĩ tũkũruta wĩra nao na nĩ tũkuongerera andũ angĩ, na o mwaka o mwaka nĩ program tũrĩthiaga na mbere nayo. Kambuni ĩno yugĩte atĩ thengia ya kaunti ya Nyĩrĩ ĩnyitanĩire na kaunti ingĩ 5 kũhe andũ mĩeke ta ĩno. We want to see more of the testaments of the success stories because, as they say, the youth is, if we don't support the youth, they're the future of the country, and we need to do all that we can to be able to support them to grow and become entrepreneurs. Of course, we know. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.